Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Garissa ng'ombe kana watho icio leo. Wote wanalalamika, wanalalamikia ofisi kwamba wanasumbuliwa sana na hizi mifugo, sana ng'ombe na mbuzi, punda pia. Inooro TV Jenga wa Arutwo nĩ matanagĩa na mweke wa gũkinya grade ya kũingĩra university kĩgeranio-inĩ kĩrĩa kĩrĩga kũrekererio mweri mũhĩtũku. Nĩ merĩtio meyandĩkithie thukuru-inĩ cia gũthomera kothi cia mũno kĩrĩa kĩrehete mbeũ. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire augĩte thirikari yake nĩ ĩrutĩire kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhingia kĩoneki kĩao, ta ũrĩa Ngũnjiri wa Wanjohi aratarĩria. Right now, it's very expensive to have a welder. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mbeũ njĩthĩ kuma itũra-inĩ rĩa Ngaru na matũra marigicĩirie kaunti-inĩ ya Embu, mũbango-inĩ wa kũmahe motaro igũrũ rĩgiĩ ũguni wa gĩthomo mũtũrĩre-inĩ. Is that happening for the Congress? Kĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, abithaa wa rũhonge rũrĩa rũgarĩra na kũrĩ bũrũri kana KCS, Ndagĩtarĩ Agnes Wahome, nĩ kũgĩa na mweke na arĩa maingĩra gwĩkĩra gũthomithia kothi cia moko kana colleges. We are here to tell the people of Embu that there is no failure in this country. From grade A to 30,000, the government has opportunity, every one of them. We have over 300,000. Gavana wa kaunti ĩno Mbarire augĩte thirikari yake ĩna mũbango wa gũthondeka mĩeke kũrĩ arutwo arĩa makũrĩkia kothi ciao mũtaratara-inĩ wa internship. We want to develop a well thought out internship program. We want to look at our various departments and see where there will be opportunities. And hopefully, we can be able to manage at least 100 interns per year for the comrades when they get out of college. Oho nĩ ongereire na kuga nĩ megũkuruhania mbeũ njĩthĩ kamĩtĩ-inĩ ya kũgaya kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kana NGCDF, nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna waragania ũgai-inĩ ũyũ. In every ward, I want to propose that I get proposals of comrades who can sit one per ward, who can sit in the bursary committee. I would be happier if that person has a laptop so that they can also help us in data entry and they can get a small something for the work they'll be able to do. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkunyi nĩaugĩte gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ nĩ gũgũteithia arutwo mathukuru-inĩ gũtuĩka kĩguni kũrĩ bũrũri. We would like to see GMO research being led and being pushed by our universities so that we can work from research from our very own who cannot mislead the population. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Political investors in